Urumwe uri ukoretwo uri ngo ya gicigo kiri igweta hari kwari na mwari umwe ya gatagati wa bururi matuko matathiyangite wonekete kwenyonyi maundu ngurani maria ukahora maramunya ithuka iria ituire nyitirire urumwe uyu njetukano cia utongoria mwendo na nyamukano cia uteti igikuithio mehia mamakumbi maria menyenyetie meri ya urumwe wa ngema hindi aturarondana nundu wa William Ruto tukahurana ha tukarondana nundu wa Raila wa Odinga maria haria maturorete nyumba yahetwo gitio nyumba yake ngetaga ikinyete handu riu tukagirwo gitio kuma irima-ini cia Ntonyere Meru nginyagia ihinga-ini cia mutito wa Aberdare mwari wa urumwe wa gitaru giki ukoretwo ri rugano ruria ruragacama uria kuratukana ugakia na umuthi uyu uria ithuiro riraria ni ngurani na matua ma irathiro riakio o mwena ukihurira thuguri yagu ya uteti. Watu wanakutana Nairobi kupanga vile mambo itakuwa baada ya uhuru kustaafu. So there's something to worry about. And I think that is why Njuricheke came and asked, kwa nini nyinyi mko wapi? Gavana wa Meru Kiraitu Murungi augite kio giake uteti-ini egukirongoreria hari gutigirira ati kaunti cia Meru, Tharaka Nithi na Embu ni ciakorana mweke wa kwihurira thuguri ya uteti indi mutongoria wa kiama gia TSP Mwangi Kĩũnjũrĩ arauga nyamukano ta ici cia uteti ni ciguthukia maundu. They say once bitten twice shy. They say what you call experience is a total number of mistakes that one makes in their life. Na nĩ ũndũ wa mĩtugo ĩno itũ mĩũru rĩ atĩ ithuĩ aratukinyĩte ũmũthĩ nĩ gũkĩrĩra Justin Muturi, ũkĩrĩre Kuria, ũkĩrĩre Mwangi wa Kĩũnjũrĩ, ũkĩrĩre Martha Karua, tugokanĩrĩra ithuothe na tũtiramenya nĩ tũrerorerwo. Kĩũnjũrĩ arauga nĩ harĩ na bata mũnene wa gwĩciria keri na guthugunda njĩra cia naihenya cia kũhonia kĩronda gĩkĩ gũtanatuka rĩrĩa atongoria matiganĩte a kaunti cia Meru, Tharaka Nithi na Embu makoretwo makiuga atĩ kaingĩ maturanagĩrwo na kaunti cia Gĩkũyũ ũndũ ũrĩa ũtũmaga ũritũ wa othererio na hau kaingĩ mationaga ũguni wa ngwatanĩro ĩno. Twagĩrĩirwo nĩ kũiguithaniria ta Mount Kenya atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩũka thabarĩ ĩrĩa tũthiĩte kuma rĩrĩa twarũagĩraga wiathi wa Kenya twikindu kimwe tutiari mu Meru, Embu, Kirinyaga na Murang'a kana Nyeri twari kindu giki kimwe gema. Speaker wa bunge ya bururi Justin Muturi nĩerĩga kuga nĩ ekũriũkia kiama kia APK kĩrĩa gĩkũhũthĩrwo harĩ gũthiminda ũrũmwe wa kaunti cia irathĩro rĩa kĩrĩma mbere ya mĩario ya kũnyitana na kaunti iria ingĩ cithondekete bũrũri wa ngema. Rũrĩrĩ nĩ rũkũhuka twaga kũiguana tũgũcoka harĩa twatũrĩtwo nĩ Moi mĩaka 24 tũragia nũrĩ njatume. Njatukano ici kũringana na atongoria a TSP ciayagũkana tiga gĩcigo kĩrĩ ngumo moko matheri na gũgĩtua njara rũhĩ guoka nĩ kũgayana keki ya utongoria. Ũrũmwe wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya wĩhoceirie harĩ ngwatanĩro ya atongoria a gĩcigo gĩkĩ ĩrĩa ĩrĩkinyanĩra o rĩrĩa kũrĩ thengio ndereti ya uteti wa ithũĩro na irathĩro rĩa gĩcigo gĩkĩ ĩrĩa ĩkoragwo yũmbĩte ngwatanĩro ya ngema. Ribotera Inooro TV kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.